Itanya rĩa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ rĩa kwandĩkithia aikia a kura matanyihĩire mirioni inya mũtaratara-inĩ wa mũthia wa kwandĩkithia aikia a kura kĩmũmũ ũkũhinga andũ othe mangĩnyitanĩra. Na kwamũkĩra rĩtana rĩu, atongoria a kĩũteti kuma thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro maroria arĩa othe mahingĩtie mabataro meyandĩkithie. President Uhuru Kenyatta onake ndatigĩtwo na thutha na nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere akĩenda andũ mandĩkithio. Handũ-inĩ hake mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ atanyĩtwo gũcera icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi itemi-inĩ rĩa kũũria Akenya meyandĩkithie ta aikia a kura. Rĩtana rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ ateti angĩ matiganĩte. Anake arĩa na andũ arĩa nyinyi airĩtu matoete ibandĩ, arĩa matete ibandĩ metĩkĩre gũthiĩ maobici-inĩ moe ibandĩ, ona angĩ moete na matigĩrĩte gwa cibũ magĩre. Tũkĩhinyĩrĩria andũ aitũ meyandĩkithie na hinya mũno nĩgetha kura iria tũkamacinda nacio ona matikahota kuma nyũmba kwao gũthiĩ kuga Jubilee nĩ ĩraire kura. Atongoria mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ morĩtie anyiti itemi matiganĩte manyitanĩre gũtigĩrĩra aikari nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Gũikia kura nĩ kĩndũ kĩa bata, nĩ gũkũhotithia ũthure atongoria arĩa ũrenda, nĩ gũkũhotithia we gũkorwo mwananchi wa Kenya responsible. No ndĩmũrie angĩkorwo nĩ makanitha mothe, ibandĩ icio itwarwo makanitha-inĩ, itwarwo mathukuru, cikanĩrwo ciothe, ku make sure we are going to fight the deadline ya mweri 15th. Tukorwo we want Kirinyaga to be number one. Atongoria aya maugĩte kĩhĩngĩca kĩnene nĩ andũ arĩa matagĩrĩte ibandĩ ciao kuona matingĩyandĩkithia matarĩ nacio. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mwena wa Langas na Kapsaret, atwarithia a boda boda maugĩte matirĩkuaga mũndũ ũtayandĩkithĩtie arĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra andũ nĩ meyandĩkithia. Na tutahakikisha kila mwenye atahitaji kupata huduma hiyo ya bodaboda lazima awe amejiandikisha kuwa mpika kura ama awe anaenda kujiandikisha kuwa mpika kura. Kama wewe ni mkazi wa Langas, hatutakuwa tunakubali kubeba mtu bila kura. Rĩtana rĩrĩ no rĩikĩtio nĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Kaunti-inĩ ya Nyandarua atongoria matiganĩte maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Matongoretio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyandarua Waithaka Mwangi, atongoria aya nĩ morĩtie aikari makeyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia. Kũringana na kamĩtĩ ya ithurano, no wĩyandĩkithie o handũ o hothe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa ũrenda gũgaikĩria kura. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.